Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwainĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah.
we wĩ Ngai na mwĩyoneri wĩyonagĩra. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai witũ na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩega na ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe, niĩ nawe, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, ũtungata mwega wa kũgocithia Ngai witũ. O harĩ ũrĩ wĩ karibu sana mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũrathima. Arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũrathima. Ngai aroririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na Ngai witũ aromatoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ithuothe twĩ wĩra wa moko ma Ngai, na tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, reke Ngai atũririkane na Ngai atũtoranĩrie na Ngai ahũrane mbara citũ nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtiĩriganĩte nawe, na mbere ya ũtũrĩte atĩa na ũikarĩte atĩa rĩ, rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha, nĩgetha twaranĩrie niĩ nawe, na wona twetĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, ciugo iria tũkwaria nĩ cia Ngai, ciugo iria tũkuga nĩ cia Mwathani witũ, ciugo iria tũkwaria iheanĩirwo igũrũ. Rekei tũhoe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti we Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte igũrũ ritũ, ũguo nĩ tũmenyete wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩgocithagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũmakania. Nĩ ũtũgegetie na ũgatũmakia, ona ũgatũhonokia nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai ũtũteithĩtie ũhoro-inĩ wa gũkũmwĩtigĩra mũno, na tũgakwĩnyihĩria mũno, na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ we nĩwe ũtũmaga ngwatanĩro irũme, reke ngwatanĩro itũ nawe rũme. We tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgereire thĩinĩ wamo, marĩ mega marĩ moru, nĩ matũmĩte tũmenye wĩ Ngai na marehage kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũracemania nao mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa tuonanĩte nao mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũtũmĩte tũcemanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Mawĩra marĩa tũrutaga nĩ maku, reke makũgocithie. Ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka nĩ waku, reke ũgũtĩithie. Kiugo tũkwaria nĩ gĩaku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twanahunjia na mwĩĩro wa ngoro, tũgĩetha bĩba kũrĩ andũ. Nĩ twanahunjia na mwĩtĩo, tũgĩciria nĩ tũĩkaine nĩ tũmenyekanĩte, tũkĩgũtha gĩthũri. No nĩ twanakora atĩ rĩrĩa tũkĩreĩra twĩ mũndũ kũrĩ, kana twĩ kĩndũ kũrĩ, twĩ kĩndũ hatarĩ ũthiũ-inĩ waku. Tũteithie Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku, tũteithie Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku, tũteithie Mwathani witũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. We nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, we nĩwe ũhotani na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru ũratoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe, mũtharaba igũrũ na aroiga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we,
witikire gututhomithia riwe witikire hinya waku wonekane iguru ritu na ni wega ini no tugini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu Kristo ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake muoyo na andũ ake arĩa maraigua ndũmĩrĩri yake me muoyo. Ona ithuĩ tũraria ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ muoyo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũkorwo wĩ kaburi-inĩ, ona marahingũria maitho ũguo magakora wĩ screen-inĩ, ona wĩ woro-inĩ makaigua ta mangĩthira. Mwathani arogocwo. No tũkoretwo twĩ muoyo tũgocithie Ngai witũ. Tũkoretwo twĩ muoyo twambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mwĩrĩ waku mone ũgĩcoka tĩri-inĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. No ũgitĩri ũrĩa tũkoretwo naguo ona ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twĩtĩkĩtie. Kiugo kĩrĩa wĩtĩkĩtie ĩtĩkia nĩkĩo gĩkũgitagĩra. Kiugo kĩrĩa njĩtĩkĩtie ĩtĩkia nĩkĩo kĩngitagĩra. Njĩtĩkia nĩkĩo kĩngitagĩra. Mwathani arogocwo. Menya nginya na thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ cianyu kũrĩ andũ makuonaga makaigua ta megũthira. Kũrĩ andũ makuonaga makaigua atĩ mangĩona gĩcuma makoigĩrĩre kĩa mũtwe ũthire, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno kĩao. No nĩ megũikaraga magĩturangagwo nĩ ngoro na nĩo megũkua tene, tondũ we na niĩ tũthurĩtwo nĩ Ngai witũ nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa watwendire
na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ũguo Saitani na mĩbango yake ĩrĩa bangĩire andũ a Ngai ndĩkinyanĩra. Ngakwĩra nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe, na nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa Ngai hamwe nawe, na nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo twĩrutanĩirie mũthenya na ũtukũ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa amwe aitũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩrĩganĩte o mũthenya ũrĩa twĩrĩgĩte haha, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa twarĩ nao ũtungata-inĩ ũrĩa twarĩ naguo mũthenya wa Friday. Ngai witũ amũrathime na ũikare wĩtĩkĩtie rũthingo nĩ rũmomoku, na ũikare wĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ atũiguĩte, ona niĩ njikare njĩtĩkĩtie na menyete rũthingo nĩ rũmomoku. Bwana asifiwe sana. Na njikare njĩtĩkĩtie ũrĩa Ngai witũ abangĩire nĩ nginya gũkinyanĩre, na Jericho ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ndũkagĩe na thieya. Amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrathimo gĩkĩ ndekagĩrĩria kana tũrekagĩrĩria na ndungata ya Ngai Reverend Lecho gĩtikinyagĩra arĩa marĩ muku na ithuĩ, gĩtikinyagĩra arĩa marĩ muku na Ngai, gĩtikinyagĩra arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ, gĩkinyagĩra mũndũ ũrĩa twendete na mũndũ wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre mũno na tũthagathage maũndũ-inĩ mothe. Onawe ndũngĩrathima kana ka neighbor atĩ uge rĩu nĩ ihinda ya kũrathima ciana na ndĩ gwakwa mũciĩ, na rĩu tondũ ndarathima ciana ciakwa rĩ, ona ciana cia neighbor nacio nĩ ciũke ndĩcirathime. Mũndũ arathimaga mũriũ, mũndũ arathimaga mwarĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrakũrathima tondũ wĩ mũriũ wakwa na nĩ tumĩranĩtie ngoro nawe, nawe ũramũkĩra kĩrathimo kĩu nĩ tondũ nĩ umĩranĩtie ngoro na niĩ, na tũrarathimana na tũkania nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro na Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũkinyĩria wega na ũtugi wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kĩrathimo gĩothe tũrarekereria nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra, no nĩ wakorwo ndũrĩ na muku nani, nĩ wakorwo ndũrĩ na muku na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wakorwo nĩ ũtuĩte matua ma gũtuĩka ngombo njega. Bwana asifiwe sana. Na ngombo njega na njigua na njathĩki. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ mũthigari mwega nĩ athũkagia mĩtugo mĩũru. Bwana asifiwe sana. Ndũgathũkie mĩtugo nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai. Ngakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Friday mahoya-inĩ ma mweri, na tũgĩkora twĩ kũrĩa thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na tũgĩtangatha tũkiuga ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũrĩkoragwo kũrĩ. Maingĩ mahinda maingĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩarĩtie, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai ahithĩte andũ ake ndundu. Ngai nĩ aguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno, na Ngai agatũruta na agatũragĩra thingo ciothe nĩgetha ũtungata ũthiĩ na mbere, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ngai witũ akũrathime wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ngakena nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ twathomire wega kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, na tũgĩkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ene ndigiri mangĩbatario nĩyo rĩ, githĩ ti ũgĩethe yaku? Korĩ gĩtinda handũ hamwe ũkĩrĩra, githĩ ti ũgoce Ngai? Ene nyũmba nĩ mabataririo nĩ nyũmba ya Kawangware, thĩna nĩ atĩ matiatwĩrire no kũhinga mahingire, na tũgĩkiuga Ngai amarathime tondũ nĩo makĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
no na ithuĩ tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo tũkĩmenya ihinda nĩ ikinyu rĩa tondũ rũthingo nĩ rwa momoka, nĩ hĩndĩ tũingĩrĩte Kawangware mũno, nĩ hĩndĩ tũgũtungata mũno, nĩ hĩndĩ tũkũruta wĩra mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na ndũkae gũtũhotithia mbara, ndũkae gũcoka na thutha, ndũkae gwĩtigĩra, tondũ ndĩmwĩraga kaingĩ na ngamwĩra nĩguo, niĩ ndinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa hunjagia, tondũ ndahithaga ndundu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ ciugo, na nĩ nyonete mũtirĩ arigĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ, na mũtirĩ ahingĩrĩrie ũtaũku-inĩ wa maũndũ, na mũtirĩ arigĩrĩre nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya mũbango wa Ngai nĩ nginya ũkinyanĩre, no mĩbango ya andũ gũtirĩ ona mũbango wa mũndũ ũgũkinyanĩra. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame gũtirĩ mũbango wake ona ũmwe ũgũkinyanĩra, no mũbango wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tũkoretwo kana tũgũkorwo twĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũkĩnyitanĩra hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa marĩ itũra rĩa Kawangware. Nĩ thikũ nyinyi kwamba kũinamĩrĩria mũtwe ũguo itu rĩhĩtũke. Wona rĩahĩtũka already rũthingo nĩ rũmomokete, already twĩ Jeriko thĩinĩ, na thutha wa kĩgeranio kĩnene tũhĩtũkĩte, Ngai nĩ atoranĩtie. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Target mahinda maingĩ na maingĩ ona ndĩkoragwo arĩ niĩ, target ĩkoragwo arĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel, no nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ amũhotanagĩra, na Ngai witũ nĩ amũrũagĩrĩra, na Ngai witũ nĩ amũririkanaga na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai egũtũra mwĩhokeku, na Ngai egũtũra mũthingu. Bwana asifiwe sana. Ngenda gũkũria weri ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe. Ũmũthĩ nyuma nyingĩre wĩra, ona nĩnegeneirwo mũno we ũmũthĩ, na ndaigua atĩrĩrĩ ndirĩ na ũndũ ndĩnaguo. Ndĩrenda kwamba kũhurũka na gũkoma. Ndakoma piu ona njũkĩrire thaa 2, ngwĩciragia nĩcio cingagĩrwo wĩra. Ndakora hĩndĩ ĩyo wĩra wakwa nĩ ũhĩtũkire, na niĩ ndakorwo nĩ gũkoma ndakoma njugaga nĩ gũkoma ngomire, tondũ Ngai witũ aheaga toro andũ arĩa endete. Na korwo gwĩ thĩna thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndingĩkoma, nĩ kwarahũrwo njarahũragwo. Githĩ tũtikoragwo ona inyuĩ rĩrĩa tũranyitwo nĩ ikiha cia magũrũ na cia moko tũkerwo ti ihinda rĩa gũkoma? No rĩrĩa Ngai witũ arekereria toro, nĩ wega gũkoma na kũhurũka na kwĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo mũthĩ kĩroko tũtinahota gũkorwo na inyuĩ, na ti kĩndũ kiuma gĩthũku. Niĩ nĩ niĩ ngomire na ndakoma biũ, na ona njũkĩrire ngenete mũno, na ndokĩra ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Ũguo ndakiuga nĩ tũgũkĩnyitanĩra rĩu hwaĩ-inĩ na Ngai witũ ihinda rĩrĩa tũhe mwanya ariũ na arĩa ithe witũ, na ihinda rĩrĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate nĩ tũkũmũtungata. Na nĩ njũĩ onawe wĩna gĩkeno na wĩna thayũ wa Mwathani. Ndingĩenda mũndũ kwaga thayũ, mũndũ kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ, tondũ angĩkorwo ene mbara maraheo toro makome nĩ Ngai-rĩ, we ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ maragia na arata nĩ materetaga na nĩ matwaranaga. Twarana na Ngai, kendwarane na Ngai nginya mũico wa mahinda, na Ngai witũ ndegũtũconora. Ũguo noguo onawe Ngai witũ ndegũgũconora. Na maũndũ marĩa mothe tũhoete, Ngai witũ nĩ ekũreka makinyanĩre. Ngai andeithĩtie kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, maũndũ mao mekũhingũka mũno, maheo maratathi na njĩra hũthũ,
maheo stay kũu na njĩra hũthũ na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ megũkũ bũrũri wa Kenya maũndũ mao mekũhũtha mũno na ngera Ngai nĩ thengio, na ngamenya tu o ũndũ ũmwe, Ngai witũ ndaragia maheni, Ngai witũ aragia tondũ nĩ Ngai. Thutha ũyũ no gũgũcoka kũhũthe maũndũ, nĩ gũgũcoka kũhũthe mĩthiĩre na mĩumagarĩre-inĩ, no ĩgũkorwo ĩkĩhũtha Saitani ecirĩtie nĩ ahũthia wĩra, no ĩgũkorwo ĩ njĩra ya kũhingũra nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye harĩa Ngai witũ arenda ũkinye, na tũtigwĩtigĩra na tũtikũmaka. Kĩrĩa tũgwĩka no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gweterera Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkanakenerere ũndũ wothe ũtarĩ kĩgeranio. Gĩthomo gĩothe nĩ kĩrĩ kĩgeranio, na ũngĩthoma mũno wage kĩgeranio, wage test yondũ, menya ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai. Kaingĩ na kaingĩ kĩgeranio kĩa mũhonoki kana kĩa mũndũ wa Ngai nĩ tũmathĩna, nĩ tũmaruo, nĩ kaũndũ wagerera thĩinĩ wako. Tũmaũndũ tũu tuothe tũtikanakũmakie kana tũkũinainie, no kĩrĩa nyendaga na kĩrĩa hoyaga Ngai nĩ atĩ we na niĩ tũtikanagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na tũtikanoime njĩra-inĩ cia Ngai nĩ tondũ wa gũtahwo nĩ mũcukani. Mwathani arogocwo, na ndũkanae kũnoga nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ndũkae kũnoga nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana, ndakena nĩ gũkuona, na ndamenya wĩna thayũ wa Ngai, na ndamenya wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndakena nĩ kũmenya nĩ wĩhokeirwo mĩhũmũ, na niĩ nĩ ndĩhokeirwo mĩhũmũ. Ũguo noguo wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma ũkome na ũkĩre rũciũ, gĩa gũtũma ũtinde na ũkome na ũkĩre rũciũ, na gĩa gũtũma umagare na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Thĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, na nĩ ndĩmwĩrĩte maita maingĩ, kiugo kĩa Ngai kĩracario mũthenya na ũtukũ, na andũ arĩa mahonokete na andũ arĩa mendete Ngai, ngwĩraga ihinda nĩ rĩgũkinya mateng'erio nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, magithio thayũ nginya nĩ arĩa metanĩtio nao, magithio hinya nginya nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nao. No nĩ tondũ wa ũhoti na ũtugi wa Ngai, Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre, na Ngai witũ ndakae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na Ngai ndakae kũriganĩrwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ nyendaga kũmwĩra maũndũ mamwe ma marĩa manginyĩrĩire, na nĩ wega kũmenyaga thĩinĩ wa ndũmĩrĩri imwe cia iria nyitĩte, nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno, na nĩ ndũmĩrĩri cia gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, na cia kũmenya twĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hena mũndũ wĩ haha ũndũmĩire ndũmĩrĩri: Jesu Kristo anenehe ndungata cia Ngai, nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno, thiĩi ona mbere. No ngũragia atĩrĩrĩ, no kũhotekeke mũrũ wa maitũ ũrĩa niĩ tũciaranĩirwo. Bwana asifiwe sana. No kũhotekeke mũrũ wa maitũ ũrĩa niĩ tũciaranĩirwo oke gwakwa, arutũrũre ciana ciakwa nyũmba, na aciĩre
Ngai ucio tungatagwo nĩ mami wanyu nĩ akuire, na mũtikahenio nĩ ariũkire, nĩ mũtikahenio nĩ ariũkire, na mũtikahenio kũrĩ ũndũ ekaga. Ngai ucio ndarĩ ũndũ ekaga. He kaũndũ andĩkĩte hau ũguo ndageria kũrũga hanini, kaũndũ gethoni hanini. No kũhotekeke gĩtũmi kĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũrie kĩũria gĩkĩ rĩ, nĩ tondũ mwarĩ wa nyina ũyũ ararĩ mũhunjia mũnene mũno. Ararĩ mũhunjia ũĩkaine mũno, no nĩ agarũrũkĩte akeingĩrania na ciama cia mbũri, nĩguo igĩte, na akeingĩrania na maũndũ maritũ mũno. Na agakorwo nginya mwarĩ wa nyina haha aranjĩra nĩ kũhũthĩire akorwo nĩwe warĩire nyina na ithe na mũthuri wa mũtumia ũyũ. Twaria nake na thimũ, nĩ tũrĩ ũrĩa twaragia na thimũ itegũtinda ikĩrekondwo. Anjĩrire rĩrĩa mũthuri wake akuire, tondũ akuire na road accident, nĩ makoretwo maria na mũrũ wa nyina Taira, na TV ĩyo ĩ kũraihu mũno ndirona ũrĩa andũ marakomment. Indo makwa matirakinya kũu, nĩ sawa kehũthĩre thimũ. Nĩ makoretwo maria na mwarĩ wa nyina Taira, akamwĩra nĩ ndĩkĩtie wĩra wa gwaku nyũmba, nĩ ndĩkĩtie wĩra wa nyũmba yaku. Good, nĩ wega kũria nĩ kũnenehia namba icio. Nĩ ndĩkĩtie wĩra wa bamĩrĩ itũ, nĩ ndarĩkirie na baba na ngĩrĩkia na maitũ, na mũĩ nĩ mũhunjia. Nĩ ndĩkĩtie wĩra wa nyũmba yaku na gũtigĩrĩra nĩ ndarĩkia mawĩra mothe. Mũtumia ũcio ndetĩkirie tondũ ũrĩa aiyũkĩtie mũrũ wa nyina. Nĩkĩ aroria no kũhotekeke nĩ gũthiaga ũndũ ta ũcio inyuĩ andũ a Ngai? Ndiĩ kana nĩ mũramenya, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ, mũmena Kristo arĩ o makano-inĩ maku. Ndiĩ kana nĩ ũramenya mũmena Kristo no akorwo nĩ your sister, no aretua wa ngoro theruma ya Jesu Kristo. Ndiĩ kana no ũramenya mũmena Kristo no akorwo nĩ your brother, no aretua holier than thou, no nĩ mũmena Kristo. Ndiĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũrĩ na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, na kũrĩ laini iria Saitani arahũthĩra cia gũthũkia wĩra wa Ngai witũ. Mama wa ciana akĩra ciana, maitũguo nĩ aregete kũigua. Ndoka kũmwĩra Ngai ũcio mwĩraga ũhoro wake ti Ngai. Ngai ũcio amwĩraga nĩ ariũkire, gũtirĩ Ngai ũkuaga. Makĩmũria uncle, tondũ nao matira understand. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, na tigai kuga gũtirĩ na thĩna. Tigai kuga gũtirĩ na ruo, kwĩna ruo. Aingĩ aitũ nĩ ironda mahingĩrĩirie makagiria mahira moime. Aingĩ aitũ nĩ ruo makuĩte
ruhana matunda meru megikabu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra mũmena Kristo arĩ o makano-inĩ manyu na akomete itanda-inĩ cianyu, mũthiaga get together nake na mũrĩanagĩra na mũkanyuanĩra nake, no nĩ tondũ wa ũrĩa ehakĩte maguta ti mũhonoki, nĩ maguta mohonokio ehakĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Arata nĩ magarũrũkĩte, arĩ ũreciragia nĩ mwahunjagia nao nĩ moimire njĩra-inĩ cia Ngai. Niĩ nĩ nyonete arata ona akwa makĩgarũrũka na magakwĩra we tinda hau na ũrimũ, ũkarigwo ũgĩ nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Makagarũrũka arata mũrutanĩtie kũraihu, magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, makoiga tumefuka sasa, tondũ ihinda nĩ ikinyu ihinda nĩ ikinyu. Ariũ na arĩ ithe witũ, arĩa marĩa mwena wa ndaimono mamenyekane mũthenya barigici, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu wĩmenye wĩ na wĩtaũkwo, na ũmenye we Ngai ũrĩa wendete nĩwe Ngai, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. He hĩndĩ ĩrĩkinya tũtige kuga ũyũ tũthiaga kanitha ũmwe nake, ona mwĩnake kanitha-inĩ ũgakorwo ũkĩmenya ũyũ okĩte gũkũ arĩ mũtego wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũyũ okĩte gũkũ arĩ mwena wa ndaimono nĩgetha ahĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ikuũ iria andũ makuĩte premature death nĩcio nyingĩ, na angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩu kĩa premature death, ũrwaraga homa ũkamaka, ona ũhingagwo ũkamaka, tondũ ũrona tarĩ gĩkuũ kĩrakũgĩra. Ngai witũ nĩ ekũndeithagia mũno mũno ũhoro wa ikuũ icio iria ikuagwo nĩ andũ materĩgĩrĩire na premature death. Na ngona nĩ kũrĩ na thĩna ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Akorwo kwanyu nĩ ũkuithĩtie mama na mĩaka mĩnyinyi, atata na mĩaka mĩnyinyi, aciari na mĩaka mĩnyinyi, ũrwaraga homa ũkamaka. Kwanja ũrwara mũrimũ ũrakoma thibitarĩ, ũrware ũguo mũrimũ ũrakoma thibitarĩ, haiya rũkoragwo arĩ rũgano na kũinaina kũnene na thĩna mũnene. No kiugo kĩa Ngai wagĩtĩkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wetĩkia Ngai na wehoka Ngai, nĩ ũkwĩyohorania na maũndũ marĩa manakuoha na marĩa manoha nyũmba yanyu. Mũtumia wanjĩrire mũirĩtu ũmwe wake arerire mamawe, mama nĩ twagũtaũkwo na mama nĩ twakũmenya, anko tumekujua na nĩ twakũerewa ũrĩa ũtariĩ, na ndũrĩ mũrata witũ, na nĩ twetigithũkania nawe. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa tũbangĩire ithuĩ gĩtigũtũkora, na kĩrĩa ũbangĩire mami witũ angĩkorwo nĩ wanabangĩra baba witũ gĩtigũtũkora. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrũgama na ithuĩ mwanya-inĩ. Aroigo na niĩ ndũrĩte ndũgamĩte mwanya-inĩ, ona inyuĩ thiĩi na mbere.
no uria bangite no nginya gukinyanire marambiririe kubicana na mwari gutigokinyanira itondu mama wa mundu githe to taitha wa mundu gutigokinyanira uguo bangite gutigokinyanira magongona macio rutite anko haitawezekana uguo renda gwika anko ndukuhota ni twarega riu na ithuĩ tũrĩ agima. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrĩa ũrenda gũtũgereria tũtiĩgerera thĩinĩ waruo. Magongona marĩa ũrenda gũtũingĩria thĩinĩ wamo tũtikũingĩra thĩinĩ wamo. Ũru ũrĩa ũrenda ũtũkore ndwĩtũkora. Uguo no kũrĩ your uncles makuonaga makerirĩria ũkuĩte. Nĩ kũrĩ your auntie ũkuonaga akerirĩria ũkuĩte. Nĩ kũrĩ your sister ũkuonaga akerirĩria ũkuĩte. No kũrĩ your sister in law ũkuonaga akorio gathikwo rĩ. Nĩ kũrĩ your brother in law ũkuonaga akaharĩrĩria mathiko na mbeca cia mũcumarĩ. No nĩ kũrĩ Ngai ũraharĩrĩria wĩ ũtũre. Nĩ kũrĩ Ngai ũraharĩrĩria wĩ mũhunjie. Aingĩ aona nĩ marĩkĩtie magongona harĩ ũranjĩrire kĩratũ gĩake kĩorĩire wa sister in law yake. Kĩratũ gĩkĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩranjĩra nguo ciake ciairwo nĩ mũratawe tiga kũmakio nĩ macio. Lebo ĩyo ndakwĩrire nĩ tuima thĩinĩ wayo. Ya kũinainio nĩ nguo, ya kũinainio nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Lebo ĩyo nĩ tuimire thĩinĩ wayo na ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra. Kwĩ lebo ĩtarĩ tũmakagia atĩ ndĩroimire haha nja ndĩrakora nguo ciakwa nĩ ciaiywo, iratũ ciakwa nĩ ciaiywo. Tiga icio nĩ lebo ciĩ thĩ mũno rĩu. Ũcio na nĩ mũndũ mũritu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtaũkwo niĩ ngwenda tu o ũtaũkwo we nĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ waku. Ndũkũmakio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngwenda ũtaũkwo niĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngwenda ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. No taũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Na Ngai ũyũ tũmĩte tũgomane ũmũthĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tiga kũmaka atega athire kwirorera mbica he mbica yakwa itonire mbica ndahũrĩtwo ngadĩ macio ũcio rĩu lebo ĩyo nĩ tumĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Lebo ya mbica nĩ tumĩte, lebo ya mbica gũcapture Facebook-inĩ, YouTube-inĩ icio nĩ tumĩte. Rĩu ũraroga kĩndũ gũtarĩ onawe nĩ umĩte ho. Ya kũiywo nguo ĩyo nĩ tumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ tũracabu Ngai wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Turatungata Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tumĩte lebo-inĩ imwe na mwĩtĩkĩre nĩ mũkũrĩte. Ona ndũkanakome ũtarĩ toro atĩ nguo ciaku nĩ njie na thutha thikũ ithatũ nĩ ciacokio. Lebo ĩyo nĩ tumĩte. Ũrĩ o lebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũrathire handũ hangĩ na Reverend Rachel turakora mũndũ ũmwe ũrũgamĩte ndikũmũgweta rĩtwa. Mbica yake ĩtarũrĩtwo tũitho, ĩgatarũrwo tũitho, ĩgatarũrwo kanua,
gutiake kahakwo ndoro na thakame igekanio maundu moru muno. Na turakorire mbica igiri turoiga atiriri ona okorwo mundu uyu ndagakiingira kana ni akaingira hari twatherie uturo wake na thakame ya Jesu Kristo. Na nĩ Reverend Rachel waririe ciugo icio akiuga ndũgũkua gĩkuũ kĩu wathĩrĩirio, tukiuganĩra amen tondũ nĩ mũndũ njũĩ wega. Bwana asifiwe sana. Itajira mundu angĩkahaica angĩkahaimba gĩtingĩ gĩa thitima gĩkĩ gĩkagĩrwo posta icio tondũ makĩkĩragĩra nginya kũu thitima-inĩ, mundu acore gatoro eke atia hake thakame mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ithiro na mundu ũcio no arageretie tondu andu makoragwo na meciria mathuku, tondu kuri mundu utarenda mundu ucio ambatire, kuri mundu utarenda mundu ucio akinyere level iria arenda gukinya, kuri mundu urakuona agakuhaka ndoro maitho, agakuhaka agakurumunya magego mbica-inĩ, ucio wĩra rĩu nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukarigwo atĩrĩrĩ rĩu ona thakame ĩno hakĩtwo rĩ nĩ rangi no ithuĩ nĩ twamenyire nĩ thakame, nĩkĩ kĩrathĩnjĩtwo? Ndirakũhe ũhoro wa andũ arĩa marahĩtahĩtana ithurano-inĩ. Ũririkane nĩ arata aitũ, nĩ andũ tũciaranĩirwo, nĩ andũ twĩtanĩtio nao, nĩ andũ tũĩ, angĩ twanathoma nao, na ndũngĩendera mũndũ ũru na ndũngĩenda mũndũ akĩona ũru. No ũkonaga ona mũruti wa wĩra ũcio wothe nĩwe mũkĩgu, ũyũ ndarĩ na rũgano, tondũ waikũrũka hau kĩanda nĩ ũgũkora mbica yake, hau kĩanda ũkore yake, no mũrogi arakũhenia tarĩkirie wĩra. Tiga kũmaka, wewe nĩ ũkĩrĩte level-inĩ ĩyo, nĩ umĩte wana-inĩ ũcio, tondũ ũcio nĩ wana atĩ wakũiya tũbica level ĩyo nĩ umĩte mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, wakũiya tũkuo hau no kwaria kiugo hĩtũkĩte ũthiĩte. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na wĩigua atĩrĩrĩ Hana wa Ndung'u na Ellen Muchene na Ellen Mwangi na Njoki Rahabu na Lois Mwĩhaki, mwĩigua atĩrĩrĩ nĩ mumĩte wana-inĩ ũcio. Ona ũngĩkora ũngĩtũngana na mũndũ na kamico gaku ũbatiĩ kũmũthekerera, ũngĩtũngana na mũndũ na mbica yaku ũbatiĩ kũmũtheka. Ti atĩ Saitani ũcio aragũtwara kũrĩ we Saitani rĩ, ti atĩ ndakũĩ, Saitani nĩ akũĩ. Kwanja Saitani akũĩ nginya ũgĩkũra, na nĩoĩ rũirigo rũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩu ũramakio nĩ nguo atĩ nĩ aratwarire nguo na kũu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ aratwarire kĩratũ na kũu, tumĩte level ĩyo. Saitani ũcio aratwarĩra kĩratũ mwĩre aya, na nĩoĩ Saitani ũcio gũtwaragĩra mbica ĩyo nĩ anjũĩ na njũĩ na marĩtwa makwa, no akamenya ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Gatũrũme, ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ũrenda gũthondeka Saitani ndakũĩ? Grace Roman, Saitani anakujua. Kĩrĩa ekaga ndangĩgũkinyĩra tondũ wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Nĩ waigua warĩnga wanjenga? Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua Mary Ndirangu na Sarah Wanja na Peter Kimani nĩ mwaigua? Saitani nĩ akũĩ. Kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ amenyaga ũyũ ti wa mwena wakwa, nĩ amenyaga ũyũ ti wa mwena wakwa, ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo.
Tau ni ndugeciria atiriri ati no woe mbica yakwa ati utware gwa Saitani ati Saitani ndanjui. Saitani akioi ni ndimugiaga. Akioi ni ndimukararagia. Wairi muthengio no ndera tumatunda. Ogio no gwe kindu urenda we. Ni menyaga Gladys we na kindu urenda. Ni mwageirio ni Gladys wa Irimu. Ukite kurora baba wao. Bwana asifiwe sana. Saitani ni akui. Bwana asifiwe sana. Saitani onani ni ajui. Nio John Githiri wa Nding'uri. Riu kumutwarira kabisa ka John Githiri akorora gugu akona na kai we niwe mukigwe. Kai we niwe kirimui. Ati nitaru ati akiria meta gwatia. Afarisai magitwarira na araguri kabisa ka Jesu Kristo. Ati niwe uratugia kuria Nazareth. Bwana asifiwe sana. Ate kabisa ka Paulo gakoyo gatwarirwo mundu mugo. Tiga kuruta wira watu ukirorie na withambe utige urimu. Nawe tiga kumakio ni tundu tu. Bwana asifiwe sana. Ni mwaigua andu a Ngai. Ni kurutithio wira muru ni daimono. Ati thi urehe nguo ciake cia thiinie, shati yake ri endete, kabisa gake. Nenako niako akimenya no tari kiria gia thu ciake. Saitani akioi turi thu ciake. Ino inyu mutaraga Saitani tari we thu yanyu. Nio yo na ithuĩ twĩ thu ciake. Bwana asifiwe sana. Katigwo waithira wa wakeria. Ngai witu ni munene na ni mutheru. Saitani ni akui na ni oĩ we withu yake tondu muinamagirira. Ngai witu ni mwihokeku. Ni waigua mirigitu. Mutige kumakio ni Saitani. Ngai witu ni mwihokeku muno. Tigai kumakio ni tumaundu tu, ni tumaundu tunini. Kuri angi mathiaga magakora ringi oko ni posters cikiritwo makambiriria gucihoera ona kuri matuhoyaga matuhoyaga ta utani TV ni akahoya hingite maitho gwa te ndikone. Hindi wa hinga maitho gwa matikone. Kana kanjorota kanua. Liria hindi wa hinga maitho kuri ungi wa hinga maitho wahutia na guoko TV ni screen ni yake amukire kuhona akahona fiu. Bwana asifiwe sana. Kuri ungi ukoraga ni ndi screen ni kana level lecho akahoria kuri ungi wahingurira akena. Bwana asifiwe sana. Akoiga ni nyendete ndungata niwe we wiki wina thina ti andu othe mena thina niwe na nigukuo kwite meciria nigukuo kwite ngoro ni muturire riu utigitio guthikwo waga kwirira mwathani arotuiguirira tha ndukae kuguoyohio ni undu ona uriku ndukae kumakio ni undu ona uriku ndukae gwitigira undu ona uriku muno na mwari wa ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na ndurekei ndimwire ni mahoete mihianano. Micii mingi murona na biashara nyingi murona nene irugamitio ni mihianano. Bwana asifiwe sana. No ririkane towe wiki ona Musa arereirwo mihianano-ini na agitobora na agikura Isiraeli. Ngai witu ni mwihokeku uguo ndukorwo ni hinya na ndukage thayu. He mutumia umwe wa Murang'a wanjirire akorire ng'ombe ciake ciuragangirwo tucuba. Ng'ombe akorirwo hindi athamira ku na agikigura ng'ombe cigana ona na agiciakira wega. Agithie ni njui
akigura mugundo ucio Murang'a ni njui uguo no turahoya na nĩ mũtumia ũmwe wale manehokeka na wĩra wa Ngai mũno agĩaka ciugo icio no njui ciugo icio ikĩrĩkana ikio ng'ombe no njui. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa ikirie ng'ombe cia mbere ithatũ thutha wa mweri akorire ciũragagĩirwo tũcuba igatinangĩrio tũnyũi igatukanĩrio na bureni. Na tareke ngwĩre ng'ombe icio itiarĩire bureni ũtukũ ũcio nginya ng'ombe cia andũ a Ngai ciaragwo itirĩrogekaga. Ũndũ ũcio watũmakirie mũno ariũ na ithe witũ. Murang'a na muoya mũtumia ũcio tondũ mũthaithi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe igekĩrĩrwo bureni na igekĩrwo harĩa ciĩkagĩrĩrwo ciathiĩ kũnungĩra ũguo ikaga kũrĩa. Mũtumia akarigwo atĩ ĩna nĩ ndĩrekĩrĩte bureni mĩkebe ĩrĩ harĩa rĩ nĩkĩ ng'ombe itararĩa bureni ũmũthĩ. Agathiĩ ho kũgeria kurugucũkania agathecwo nĩ kanyũi agathecwo nĩ gacindano akirora bureni akiona ti ya gwake. Ona ng'ombe nĩ irakũra na ng'ombe cia andũ a Ngai nĩ irĩkũranaga indo cia Bwana asifiwe sana. O ng'ombe ĩkĩage kũrĩa ũrogie nĩwe rĩu we mũndũ itiarĩire athekagia kĩnjĩranie bishop nĩ makire itirĩte na meigire hau kado. Bwana asifiwe sana. O ng'ombe ĩgĩtaũkwo nĩ ĩkĩrĩirwo bureni kanyũi to nĩ ya mũndũ wa Ngai nowe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ngai akoragwo Ngai. Ngai witũ akoragwo agĩkũgitĩra nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nginya kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku na nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ. Ũguo nĩ ta kuuga na ng'ombe ciaku ciarogwo tiga ng'ombe ona tũnyau na tũindo tũrĩa mũkĩigaga twarogwo tũtiĩrogeka. Tũbũri tũrĩa mũigĩte kũu gĩcegũ twageria kũragwo tũtiũragĩka. Ũguo tonga witũ onaguo ndwĩkinyĩrĩka tondũ andũ mena ũiru mũno no tonga wa andũ a Ngai tondũ mareciria andũ a Ngai nĩo mabatiĩ gũkorwo marĩ athĩni. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe itiarĩire bureni no ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno. Athekaga kanjĩra kwĩ Ngai ũyũ Ngai watũma nginya ng'ombe imenye bureni ĩno ti ĩrĩayo nĩ Ngai. Ũyũ Ngai watũma ng'ombe ici ciage kũrĩa bureni ĩno ngũkũ na mbata cianyu nĩ ndathime tondũ ci moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Protection ĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩyo nginya nyũmba yaku ĩkũheo nĩyo nginya indo ciaku ĩkũheo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na ndakũhete rũgano rũngĩ rwa ng'ombe ingĩ ciarwarĩte haha Gaciĩ gwĩtagwo Gaciĩ gwa Kĩhara. Ngĩtwo na mũtungatĩri ũmwe ng'ombe irwarĩte mũno na igakua mũno gwake na gwĩtuĩka area ĩyo rĩ ĩna mũrimũ wa ĩtagwo foot and mouth na nĩ ndakinyire kuo ngĩkora nĩ ma ng'ombe ciake ta mũgwanja ũguo igwĩte ona itirahota gũkĩra itirahota gwĩka atĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mũndũ wa Ngai ti kuga ndekũgera kĩgeranio-inĩ no ekũgera kĩgeranio-inĩ. Akĩnjĩra rĩu ndagwĩta nĩgetha ũhoere ng'ombe ici no ci anoint. Mũtumia arĩ hau ũmwe agĩtheka mũno kũu Gaciĩ agĩtheka mũno akiuga hunjia mũrĩ ũhoro na hunjia mũrĩ rũgano. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wĩ muoyo. Niĩ ndiethagĩrĩra ũira tondũ nĩ ngoragwo naguo. Arĩa methagĩrĩra ũira nĩ arĩa matarĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũkinye haha tũkinyĩte harĩa tũrutanĩtie na Ngai na harĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire kĩa wega na ũtugi wa Ngai harĩa o handũ tũhandĩte
Bwana asifiwe sana. Harĩa magongona maitũ metĩkĩrĩkĩte na rĩaku rĩaregwo gũkorwo na thĩna mũingĩ na ũiru mũingĩ na ruo rũingĩ nĩ rĩaku rĩaregwo. Ũngĩkorwo na wambĩrĩria ruo rwa ngoro ũkamenya igongona rĩaku ti rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkiona wambĩrĩria ũiru wa ngoro ũkamenya igongona rĩaku nĩ rĩaregwo. Ũngĩkorwo na wambĩrĩria njuku rũmena rũthũro ũkamenya nĩ igongona rĩaku rĩtanetĩkĩrĩka. Rĩu nĩ rũhiũ retha ũrage Habili. Na Habili wari umenya nĩ mũkuire mũtharabainĩ ndarakua ũguo ũreciria. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra rĩngĩ ũmenye Habili wa ihinda rĩrĩ ũmenye nĩ mũkuire nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ mũgũre, nĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũguo we Kaini nĩwe ũgũkua na magongona maku. This time loud mũbira nĩ ũragarũrũkanwo. Agĩtheka mũno mũtumia ũcio. Akiuria nginya ng'ombe mũgoka atĩ kũhoera na mũcianoit. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ahunjia mũgatuonia ũhoro. Ahunjia mwĩ kahari. Akĩnyũrũria mũno igongona rĩu ndarutire kũndũ kũu. No the nginya ũrĩa warĩ mwene ng'ombe nginya mũnyũrũrania matuĩkire thũ. Bwana asifiwe sana. Makĩgarũrũka Ngai. Na mahinda marĩa ndahoire ng'ombe Ngai akĩnjĩra ngũgũtũmĩte gũkũ nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ ũrona wĩna kanua. Ndĩrenda kũhonia mwarĩ. Ngĩmwĩra mũirĩtu waku ũrĩa ũgũaga rĩ ndakagwa rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũnyũrũria ekĩgongona-inĩ akĩnyũrũrania na Ngai no araringa ciama. Ndagĩka ĩyo rĩ agĩũka akĩrwo nĩ mũirĩtu mamu ĩ ng'ania witũ nĩ agwa. Ngĩmwĩra ndakwĩra ndakagwa rĩngĩ nĩ tũthiĩ ikuo. Tũgĩthiĩ kuo tũkĩhoera mũirĩtu ũcio ona mũthĩ ndarĩ agwa rĩngĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ magĩcokire nao magĩkiuga anga Jesu nĩ aikara. Nginya na mũtungatĩri ũcio Mwathani arogocwo. Na rĩu gũgĩkĩona Jesu nĩ aikara nĩ thĩna waku. Niĩ wakwa ũrĩa njetagĩrĩra okaga rũcinĩ ranji hwainĩ kũnjĩra nginyĩte harĩa. Wĩra ũhana ũũ twaranagĩria ta mũrata tũrĩ arata. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamake nĩ mũndũ wona agĩkũiguĩra ũiru ũkamenya nĩ igongona rĩake rĩtanetĩkĩrĩka na rĩtigetĩkĩrĩka nĩ roho mũũru wa Kaini. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũmena kana ũrakũnyarara nĩ igongona rĩake rĩtanetĩkĩrĩka. Tondũ aya magongona mao metĩkĩrĩkĩte mendete Ngai na nĩ mendanĩte. Nyonaga mũkĩgeithania haha ta mũwaine. Ũkona John Kahĩge akĩgeithia Grace Roman. Hi Grace Roman at Grace Roman. Katiguo mwandĩkaga tambĩrĩria ikũgeithania at Joki Rahab. Hi at Margaret Wangari. Hi to you Joki Rahab. To magongona manyu nĩ metĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai na ndũrĩ na ũiru na mũndũ ũcio ũngĩ. Ogone Daniel Musiri akoiga hi at Irene Mwangi. Katiguo mwĩkaga tondũ magongona manyu nĩ metĩkĩrĩku nĩ mumĩranĩtie ngoro na Ngai. Tau mũngĩambĩrĩria kũgeithania wona gongone Peter Kimani arageithia Anicege ũgeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ moaine na Anicege mũno. Merirobi hi at Irene ũkamenya nĩ Irene wageithio. Mũtigeithanie andũ a Ngai. Ngeithia kĩrĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Josephine Waseke akandĩka at Susan Kahĩge. Hi. Ũguo nĩguo mekaga andũ aya Ngai na nĩguo mageithanagia na magacokanĩria. No ũngĩrora mairo iria marĩ nĩ mairo nyingĩ. Ana Ndung'u arĩ UK arageithia Waithĩra arĩ Saudia. Ũkona ta mwĩ hamwe na mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra na ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ.
na tondu nduri na uru wa ngoro na mundu ucio ukamenya ni igongona riaku ritikiriku. Bwana asifiwe sana. Tondu igongona ria andu a Ngai ringitikirika ni gikeno gikoragwo kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Uguo niguo mugeithanagia. Ngai ikoragwo ci cia baba, ikoragwo ci cia Ngai witu. Ngai witu amurathime ariũ na ithe witu. Ona nyonaga ringi umwe wanyu acererwo agĩikara thikũ ya mbere na ya kerĩ, ukona ni andikirwo ka message ati hana Kimani, hana Ndung'u, Winclear, where are you? Ukerwo ati wina hau ũguo thutha wa hema. Ni tondu wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa wĩra wa Ngai. Ni tondu wa wendo wa Ngai. Hana Ndung'u Baharini, sawa. Thank you. Mwi hana Ndung'u eri. No ucio wa London ndamenya uria ndimusavite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, na Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai, na ni Ngai wi wendo muingi tocio uri naguo ngoro-ini yaku. We wina wendo muingi tondu wa riri igongona riaku ni ritikiriku. We wina wendo muingi tondu wa riri igongona riaku ni riamukiritwo ni Ngai. Nikio wina wendo wa mundu ucio ungi na ndungimwika uru. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukaigue wina thina kana umake, na ndukae kumakio ni ndaimono. Menya Jesu Kristo ari wira-ini akihariria guka nigetha agire kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai ni njega. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Grace Roman, hello John. Ati Kahege, salimia Susan. Ena takiri mieri ya andu ekaini mutangeithagia. Inyo mwandikaga atia? Hi Bishop. Ati Bishop, salimia Reverend. Ngai witu ni mwihokeku muno. Menya igongona riaku ni ritikiriku. Menya ngoro yaku ni theru. Menya meciria maku ni matheru. Na nduri haha nigetha utorio ni mbara, wi haha nigetha utoranie. Na nikio ndakwirwo menya Saitani ni akui, na Saitani akui ta thu yake. Saitani ndakui ta murata. Tariu ni Saitani ndangimenya ta murata wake toti murata wakwa. Anjui ta thu iria mugagiriria muthenya no tuku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ngai witu ni ari hinya muingi. Ndona ni mwambiriria ngeithi njega. Ndageithika. Hai. Hallelujah. Ketombe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa kuguririo ithano haria twakinyetie, tondu ni ngwenda turikie tuingire kuguririo ithathatu, na ni ndĩrenda tuthiathie nigetha Ngai witu atuteithie muno, tondu kuri maundu maingi muno tuhithiirwo haha, na uikare ukimenyaga atiriri we riu umenye kuma umuthi igongona riaku ni ritikiriku. Nikio Kaini araigua uiru niwe. Menya igongona riaku ni ritikiriku. Nikio Kaini araigua gukuraga na gukunina. Na ndukaguoyohio ni ndaimono. Wona mundu wina uiru nawe na uru nawe, ugakunya mahigo kamenya uyu ri ni Kaini, ni igongona riake ritetikirikite. Ndona jokira hi daddy, it's a pleasure to see you. Eni oneru mieri ikiri ya Ngai, ona yo kaiguite aya kwanja wititwo daddy, kwanja ni mundu wina ku ukaigua wega, tigana ndaimono ta ici kuria takanja kiria giki kana ndimitharirio ha
Bwana asifiwe sana. Wira wa daimono nĩ mũingĩ. Ici no cio irahinga makanitha ikũrio nĩ hote, nĩ tondũ igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku. Menya igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Ketombe tuheo rwĩmbo nigetha ũkorwo ũkĩndirikania twakinyĩtie kũguũrĩrio ithanoha. Niĩ he harĩa makĩte, nawe tokũhe harĩa makĩte, na Ngai amũrathime. Nyambe nume tũmatunda makai maya ndareherwo nĩ Gladys wa Irimũ, na twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwake Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Rwĩkĩrwo kũndũ guothe. Negeria matunda marĩa kuru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe. Baba, niokoe, niongoze. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba wa erĩ mahorera
mendanite Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu nuri boro inito ne Gladys wa elimu na
Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na akĩũmba Hawa nĩguo mahoreranagie. Bwana asifiwe sana. Ndĩmwĩraga rwĩmbo rũu ngainaga rwĩ rwa mũico, no Ngai akĩreka Ngai ũrĩa onganagĩrĩra matukũ nĩonganagĩrĩra. Nĩndĩrũririkanaga na maũndũ merĩ, nĩ nyĩmbo ta 6 ũguo haha ndirikanaga na maũndũ ma mĩrimũ no Ngai no mwĩhokeku. Na nĩndirikanaga handũ twathire na Reverend Lecho tukĩhingĩrĩrio mũno nĩ ahunjia, ngĩona mambĩrĩria kwandĩkanĩra tũratathi mũtikamahe aya rĩ mokĩte gũkũ gwetha andũ, na twathiĩte no mũrata tukĩhingĩrĩrio. MC ũrĩa warĩ kuo atũroraga akainama tondũ nĩatũĩ wega ona narĩa metha twarĩte, akĩrwo amahe ndũkũrĩhwo. Gũkĩũma gũkĩritũha, no njĩra cia Ngai iria agerire nĩ Ngai, tondũ tũtiendagwo twarie na tũtiendagwo tuge ũndũ. Bishop arũgama akiuga yarĩa mũmaimĩire kĩarĩa na nĩ andũ a Ngai arĩ. Bishop ũrĩa warĩ kuo arĩa akĩrĩ andũ arĩa njũĩ a Ngai. Rũgama mũndũ wa Ngai warĩ, nĩ gũka ũkire wĩ mũcerere kana nĩ gũka mũkire mũrĩ acerere kana nĩ atĩ. Tukĩmwĩra tũgũkinyĩte o gatene. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩho ndainĩire rwĩmbo rũu, Ngai agĩcenjia kanitha ũcio, ngĩmera Ngai rĩ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wendo, na Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, na maiyũirwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa magũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa rwekĩrirwo igũrũ andũ othe makĩarahũka gũkĩgĩa na gĩkeno gũgĩcanjamũka, na tũtiendagwo twarie rĩ no rĩtwa ndakĩgweta, no twaina rwĩmbo rĩ hinya wa Ngai ũkĩharũrũka. Bishop ũcio akĩmera githĩ mũtiona kĩrĩa mũkũhingagĩrĩria, kamũtakũranaga Roho wa Ngai andũ aya. Rĩu ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmaga meke ũguo, no Ngai witũ akĩmateithie. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 5, na ndona nĩ twandĩkĩrwo nĩ andũ maigana ũna nĩ kamũra-inĩ ga 9, na nĩ ngwenda tũthome, na nĩ tũcokerete handũ haha wega na nĩ hangenetie mũno, na ndũkanamakio nĩ ruo rũrĩa ũrĩgeragĩrio rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ. Ndũkanamake nĩ mbara iria ũragerera thĩinĩ wacio, makio nĩ ũrarũa mbara icio mwĩna ũ. Ũngĩkorwo mbara ciothe ũrarũa mwĩna Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũcio ndahotagwo, ndarĩ ahotwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarũe mbara ciũrimũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateithagia andũ a Ngai na makarũa mbara njega na ĩkahotanwo nĩ Ngai witũ. Ndona message nyandĩkĩirwo nĩ mũndũ ũmwe akĩruta ũira, akiuga ararĩ na cira mũnene mũno wa rori yake. Rori yanyitĩirwo bũrũri wa nanja na yanyitirwo ĩ njerũ. Na njĩra nĩ ici kwa container, nĩ rori ici nene cia magũrũ 22. Na ihinda rĩrĩa twarĩ na njĩra nĩ twarĩ nake Friday, mũthenya wa Friday, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra ahũrĩirwo thimũ ũmũthĩ, erwo ngari yake nĩ yarekererio
na kuringana na kesi ĩrĩa ĩrathitangagĩrwo andũ acio megũtigĩra nĩ mamĩcokia gũkũ Kenya. Anjĩra onete Ngai mũnene ũmũthĩ na iguire tata na igua wega oiga reke injũke erwo ihĩtiga gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa ngari icio ikomboragwo na ikomboragwo nginya nĩ endia bangi na endia ndawa cia kũrebia tondũ nĩ wĩra wa transport. Na rĩu rĩngĩ nĩ ũgĩkomboragwo nĩ mũndũ ũiyĩte ngirathi ta icio ũtekũmenya nĩ cia kũiywo. Rĩu cira ũgakĩneneha. Bwana asifiwe sana. Anjĩra cira ũcio ũkoretwo wĩkĩriga ta mĩeri 5 no Ngai nĩ atumĩte njĩra na rũthingo rũrĩa rũrarĩ ho rũramomoka aracokerio ngari yake. Na ndamwĩra wona yakinya rũciũ kana rĩrĩa gũkinya ndĩkambĩrĩrie wĩra ũngĩ ĩtarĩ nyamũre tondũ andũ aingĩ matiĩtĩkagĩra kũhoithĩria ngari ciao cia biacara ona iria mathiaga nacio. Nĩ wega kwamũra ngari, nĩ wega kũhoera ngari ona kũmĩamũra. Bwana asifiwe sana. Na kũmĩrutĩra magongona marĩa magĩrĩire. Nĩ wega angĩkorwo rũthingo ta rũrũ mũndũ rũrarĩ rũritũ no Ngai witũ nĩ arũmomorete ngari yake ĩgacoka moko-inĩ make. Ekũnjĩraga ena ruo tondũ ararĩhaga rũni atararuta mbeca-inĩ iria irathũkũmwo nĩ ngari ihinda rĩu rĩa mĩeri 5. Na akanjĩra arakinyĩte mũico korwo nĩ ĩrahingĩirwo mĩeri ĩngĩ 2 nĩ angĩona thĩna, nĩ aranogete. Ndũkae kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ anjĩra marũa-inĩ marĩa andũ mandĩkire, we andĩkire ũhoro wa rori yake ya ũhoro na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio aretwo Judah will go fast. Ona niĩ Bishop Dr. Friday indo citũ peke yake no cio ciarekereirio poti, yet arĩa twendagia nao ciao bado. May God remember me. Ngai witũ ahotanĩre andũ arĩa marĩ ake na Ngai witũ aririkane andũ arĩa marĩ ake. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Nĩ ngatho kwĩ mũndũ ũmwe ũnyandĩkĩire message anjĩra aratunyĩtwo ciringi 430 kahinda ka mĩaka 4 na Sunday hwaĩ-inĩ mbeca ici atwarirwo gwake mũciĩ nĩ arĩa marĩ nacio. Na ciringi 430 430 ithe ndwakĩona taithi tondũ niĩ ndagwĩtĩirie nĩ mbia cigana. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai matigĩceragĩrwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Macio nĩ maũndũ manyinyi. Kwĩna maũndũ manene ndĩrenda kũigua na njetereire. Nĩ njetereire ũira kuma tũnua-inĩ twanyu tondũ Ngai ũcio tũraria ũhoro wake rĩ nĩ agĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũina rwĩmbo rwerũ ta rũrũ rũinirwo nĩ andũ a Ngai. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na rwĩmbo ruotoria tondũ nĩ ũtoranĩirio nĩ Ngai. Na ndũkaine rwĩmbo rũrĩa andũ arĩa angĩ maraina. Ũkũgĩa na ũira waku. Ũkũgĩa na ũira waku we wa gũtũma ũtũũre ũgocete Ngai. Ũkũgĩa na hinya mwerũ wa gũtũma ũtũũre ugĩte Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno ona matiĩtarĩka arĩa macokeirio mĩgũnda yao angĩ ona matiarĩ na mwĩhoko.
nĩ andũ aingĩ mũno macokeirio nyũmba ciao na angĩ ona matiarĩ na mwĩhoko. Na tareke ngwĩre nyũmba ingĩ ona itiarĩ na maratathi, mĩgũnda ingĩ ona ndĩarĩ na taitũ atĩ nĩ no Ngai ndaramakio nĩ maratathi. Ngai ndaramakio nĩ taitũ D. Ngai ndaramakio nĩ document ĩrĩa wĩnayo kana ĩrĩa ũtarĩ. Ngai aramakio nĩ wĩtĩkĩtie atĩa na wĩhokete atĩa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ a Ngai gĩkũra, na gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ a Ngai arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩkũra, na mũtigũikara mũrĩ athĩni inyuĩ, mũgũtũra mwambararĩtie uge wa Ngai na hinya wa Ngai, na mũtũre mugĩte ũyũ Ngai nĩ agĩrĩire. Mũtũre mugĩte ũyũ Ngai nĩ mũtheru, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka, ũrĩa ũgũtũma nginya andũ arĩa makũrigicĩirie mamenye ũtungataga Ngai wĩ muoyo, na mamenye ũtungataga Ngai ũiguaga, mamenye waragia na Ngai ũiguaga, na indo iria ũrehokerwo moko-inĩ maku nĩ cia kũgocithia Ngai. Wĩra ũrĩa ũrehokerwo moko-inĩ maku nĩ wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe wĩ Mombasa, na nĩ ndĩmuonire woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire akĩnjĩra andũ aya mangĩnyitana na marute ngoro na wĩra na meciria mamwe, mangĩka maũndũ manene. By then rĩrĩa twaragia nake, na ngwĩciria Margaret Kureshi no aririkane, nĩ kĩndũ kahinda ka mĩeri ta 6 ũguo 5 mĩthiru, ngĩmwĩra nĩ nogetio nĩ gũkombora Kawangware, nĩ nogetio nĩ ngirisi 200 cia kũrĩhaga mweri, no nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Akĩnjĩra na ndũgeke ũndũ ũcio wĩ wiki, menyithia andũ a Ngai agũkua mũrigo makue, akũigĩrĩrwo mũrigo ũcio ciande nĩ Ngai maigĩrĩrwo, nĩguo ciugo iria njĩrire. Akĩnjĩra na gũtirabatara andũ aingĩ, kũrabatara andũ 20. Bwana asifiwe sana. Andũ 22 nĩguo njĩrire, na tũtirĩgĩte kwaria nake, no nĩ ndĩmuonire mĩtambo-inĩ ya hĩtũka ũguo, na no a confirm ciugo ihinda rĩa mĩeri 5. No nĩ kũrĩ andũ mangĩciria tarĩ gũtorio, no nĩ hĩndĩ wĩra ũrambĩrĩria ariũ na ithe witũ. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake akoragwo mwĩhokeku, na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Maũndũ mothe mekĩkaga me mũbango-inĩ wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 kamũra-inĩ ga 9, na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku, ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, amĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka, na nĩkĩ atoranirie. Bwana asifiwe sana. Nake akĩinĩrwo rwĩmbo rwerũ, akĩrwo we nĩ wagĩrĩire mũno,
na we niwe mwagiriru wa kuyukia buku ino, we niwe mwagiriru wa kuyukia ibuku riri, tondu we niwe wagirirwo ni kugurira Ngai andu, na niwe wagurire Ngai andu na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Niwe wagurire Ngai andu na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ. Ariũ na ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, menyai tũrĩ agũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkareke wĩra wa Ngai ũhotome kana ũhatĩrĩrio nĩ ndaimono. Wĩ muoyo wĩroreire. Mũirĩtu ũmwe nyandĩkĩire ihoya rĩa tha mũno haha, andũmĩire nginya payslip yake, ndaigua tha. Anjĩra Bishop, niĩ ndĩhagwo ngiri 35, irengetwo maũndũ mothe ndigagwo na mbeca ici, nyũmba ndĩhaga mbeca cigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũcara ũyũ njoyaga wa neti pĩrĩ, ngwĩka atĩ ũkinya mirioni 1 ndute cia wĩra wa Ngai. Warora neti pĩrĩ aretĩkia nĩ kuoya mirioni, ũkera andũ, ũkona kũrĩ andũ mena mũrigo wakuithĩtio nĩ Ngai. Anjĩra nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai atĩ millionaires magĩtarwo ona niĩ nĩ ngũtarwo, na nĩ mũndũ ũrarĩa mũcara wa ngiri 35 ũrengetwo magoti na kĩ na NSSF na NHIF na maũndũ marĩa mangĩ, pay as you want kĩ kadhalika. Bwana asifiwe sana. Ndarora ndona wĩtĩkio ũyũ nĩ mũnene. Anjĩra nĩwona neti pay yakwa ĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai. Ngũkorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩhokeka kũgũra mũgũnda wa Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngũkorwo ndĩrĩ ũmwe na ngũkorwo ndĩrĩ itari-inĩ rĩu. Ndera Ngai nĩ nyendaga ciugo ta ici nĩgetha ikomĩrĩria ngoro yakwa. Nĩ nyendaga mũgambo ta ũyũ nĩgetha ũkomĩrĩria matũ marĩa maiguaga, ngamenya ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Mũtikanae kũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo. Mũtikanae kũrwo nĩ hinya nĩ mbara iria andũ maragerera thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu andũ arĩa maratũthiĩragĩra Kawangware mareciragia tũtiramenya, no nĩ ũhoro Ngai arĩtie ihinda rĩa nuthu mwaka ithiru. Ũhoro Ngai arĩtie mĩeri mĩingĩ mũno mĩthiru. Bwana asifiwe sana. Ũndũ Ngai agũrĩtie na akonania njĩra iria ciothe iragerwo. Ũndũ Ngai agũrĩtie na akonania nĩ ũyũ na ũyũ me against ũndũ ũyũ na marenda ũũ na ũũ. No gwakinya hĩndĩ ĩyo mũrekie, mũtikang'ang'ane. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyio nĩ Ngai, Ngai ndahobanagĩria andũ arĩa marĩ ake. Ngai akoragwo amatarĩirie akamatarĩria na Ngai ageka ũndũ tondũ nĩ Ngai. Last month nĩguo Reverend Lecho njĩrĩte kĩndũ last month but one hau ũguo mĩeri 3 ũguo, kĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ nĩ ndanoga. Akĩnjĩra hihi reke ũndũ ũyũ wĩrehe tondũ Ngai nĩ arĩtie na wĩrehe. Bwana asifiwe sana. Ndũgaconoka na ndũgatuĩka nĩwe wahingire kanitha wa Ngai. Reke andũ aya moke mahinge arĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga.
na Ngai ndarekagĩrĩria ũnabii mũcerere. Tarĩu kũrĩ maronetio na nĩ hĩndĩ maronio thaa ici, ũkamenya icio no ndaimono ta iria ingĩ. Ngai aragia mbere akĩharĩrĩria rũgendo rwa andũ ake. Ngai aragia mbere akĩarĩria andũ ake. Na ũmenyerere mũno ndũgakorwo nĩ ũraikio kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai ũndũ-inĩ ũyũ. Ũmenyerere mũno ndũkahe kũgwa kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na ndũkoime njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ũyũ Jesũ tũraria ũhoro wake niwe waririe ũhoro wake nĩ Johana. Niwe waririe ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũcio Jesũ tũraria ũhoro wake nĩ muoyo, ndatũraga kaburi-inĩ. Muoyo. Na hĩndĩ ĩyo makĩina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, werĩ niwe mwagĩrĩru. Na wagĩrĩire nĩkĩ? Wagĩrĩire nĩgetha ũiyũkie mbuku ũmethure tũtembe tũu twayo. Bwana asifiwe sana. Amu nĩ wathĩnjirwo, we nĩ wathĩnjirwo, Jesũ nĩ wathĩnjirwo, na nĩ Johana thĩinĩ wa Roho Mũtheru, roho wa ũguũrio, roho wa ũguũrio nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa roho-inĩ wa ũguũrio akiuga we nĩ wathĩnjirwo, na we wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame ĩrĩa waitire. Ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku, andũ a mĩhĩrĩga yothe ũkĩmagũra na thakame yaku. Johana ũyũ wa ũguũrio, Johana mwendwa, roho-inĩ wa ũguũrio akiuga we nĩ wathĩnjirwo. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtongu, niwe mwene indo cia thĩ. Nĩkĩ kĩu wĩnakĩo tahetwo nĩ Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ ndĩnakĩo itahetwo nĩ Ngai? Nĩ atĩa we ũngĩhota kwĩĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩkĩ ũngĩhota kwĩongerera? No ũhote kwĩongerera nginya kĩĩga kĩa mwĩrĩ? Nĩkĩ mũndũ angĩhota kwĩhe atahereirwo igũrũ? Nĩkĩ mũndũ angĩhota kwĩongerera? Aiko nginya kara ndũngĩhota kwĩongerera rĩ, meciria ndũngĩhota kwĩongerera rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we nĩ wathĩnjirwo ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. We nĩ wathĩnjirwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, na nĩo agũthamakaga thĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Jesũ Kristo ũyũ twĩtĩkĩtie ũyũ wathĩnjirwo agĩtũgũra na thakame yake, nĩwe tũtuĩte athamaki thĩinĩ wa thĩ. Ũguo wĩ mũtue mũthamaki kũgerera thakame-inĩ ĩno yaitĩkire ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndĩ mũtue mũthamaki wa gũthamakĩra thĩ ĩno. Ndĩ mũtue mũthamaki wa gũthamakĩra mĩgũnda ya thĩ ĩno. Ndĩ mũtue mũthamaki wa gũthamakĩra manyũmba ma thĩ ĩno. Niĩ ndĩ mũtue mũthamaki. Onawe tuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra indo iria iroka moko-inĩ maku. Tuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra biacara ciaku. Tuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra nyũmba yaku. Tuĩka mũthamaki wa gũthamakĩra biacara ĩyo yaku. Nĩnganagio maingĩ mũno nĩ mũtumia wakwa. Akanjĩra ndũkanaine rwĩmbo rwa nĩ kũmũ andũ makĩina. Ndũkanoige nĩ kũritũ andũ makiuga nĩ kũritũ. Tondũ Jesũ nĩ atũtuĩte athamaki a gũthamakĩra thĩ ĩno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ magĩkaya ng'aragu, we ndwĩkaya ng'aragu. Andũ magĩkaya thĩna, we ndwĩkaya thĩna, tondũ wĩ mũthamaki thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩkũgũrĩte na ĩrĩa ĩngũrĩte.
Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ati ukimatua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai. Jesu agitutua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai muthenya na utuku. Through thakame iria itire, through kugurwo kuria agurirwo kwa ruo, na igongona riria arutire riega na ritikiriku. Agituma nduike mundu wa bata maitho-ini ma Jehova Jire. Agituma we otuike mundu wa bata maitho-ini ma Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We otuike mundu wa bata. Andu aria muciaranirwo nao no mone ta utari kiene. Andu a itura riaku no mone ta utari kiene. Andu aria murutaga wira nao no mone ta utari kiene. Muthuri waku no one ta utari bata. Mutumia waku no one ta utari bata. No ririkana ni Ngai ugutuite kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai. We urathamakirwo ni Ngai. We urathamakirwo ni hinya wa matu-ini. We urathamakirwo ni thakame iria itikire mutharaba iguru. Urathamakirwo ni Jesu Kristo. Urathamakirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agigutua muthinjiri Ngai wake. Ngai agigutua amuthinjagiri. Ngai agitutua andu ake akumuthinjagira muthenya na utuku. Na kwanirira na tukoiga we mwagiriru Ngai. Na kwanirira na tukoiga we mutheru mwene thayu. We mutheru mwene hinya, we mutheru mwene uhoti. We mutheru we utacenjagia na utagarurukaga. Na neo aguthamaka thi. We niwe wa guthamaka thi we. Ndugethe mundu ungi. Ona ndukarore mwena worio kana wa motho kana mbere kana thutha hau uri niwe otuitwo wa guthamaka thi. Na ndukae gwitigira kana kurwo ni hinya. Ndukae kurwo ni thayu muru na more wa ithe witu. Hau uri Bwana asifiwe sana. Otuitwo muthamaki wa thi. Ogwe ndutuitwo muthamaki wa bururi. Otuitwo muthamaki wa thi. Wewe munene gukira thamaki aria methurite magathamakira bururi uyu, magathamakira bururi uyu. We otuitwo muthamaki wa thi yothe. Ogwo nie nduitwo muthamaki wa thi yothe. Na ndi haha ndi guthamakira thi yothe ni tondu wa hinya na utugi wa Ngai. Tondu ni Ngai utumite nduike uguo. Ni Ngai utumite njikare uguo. Ndi haha ndi guthamakira thi yothe tondu uria unduite muthamaki no utumite nduike muthamaki. Igongona riake niriretikirikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Igongona ria thakame riretikirika mutharaba iguru muthenya barigisi. Igongona ria thakame rirathambia ndirathera ndiretikirika gutuika muthamaki wa thi. Na haha ti digiri irarorwo, ti PhD irarorwo, haha ti certificate irarorwo. Hallelujah. Irarorwo witikio na hinya wa Ngai, no torania wa Ngai, no thingu no theru no horo ria wi wama uri utari hindi utegucenjia. Na tondu na igongona riakwa niritikiriku, tiga kuigua uiru wikaini. Nie ni ngutura ndigukua ta Habili. We niwe ugukua. Return to the sender. Ona we tiga gwitikira gutorio, tondu we niwe wamuritwo na niwe twitwo muthamaki. Na tondu igongona riaku niritikiriku, na Jesu ria umite thutha niwe urarutire igongona riega na ritikiriku kuna, menya we ndugukua. This time round ni Kaini urakua. Ucio wina uiru na wira waku. Ucio wina uiru na wira wa Ngai. Ucio renda guhotomia kigongona kia Ngai niwe ukuhotoma thire. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ati ukimatua kirinde gya guthamakagirwo ni Ngai ni kiugo kiritu. Through guthinjwo kwa Jesu Kristo, through thakame iria itikire mutharaba iguru, kirinde giciri athinjiri Ngai meciritie na Kaini meciritie ni manino thamaki wa Jesu. Agikora kirinde ni kuohorwo kire ohorwo kombo-ini. Kirinde ni kuheo kiraheo madaraka, ni kuheo kiraheo mamlaka. Na nimo twamukirite hwaini wa muthenya wa umuthi. Mamlaka ma kumenya Ngai ni Ngai, mamlaka ma kumenya hinya wa Ngai ni muingi, mamlaka ma kumenya ati ni gutuo tutuitwo kirindi gya guthamakagirwo ni Ngai.
Oguo tuthamakagirwo ni Ngai. Na ngwirire wona igongona rĩaku rĩaregwo ukamenya we wi Kaini, ugatiga uiru wa andu aria magongona mao metikĩrĩtwo. Wona igongona rĩakwa rĩetikĩrĩka, tiga uiru, tondu riu nĩ kĩbanga ũretha ũteme mũndũ mũtwe, nĩ kĩhiga ũretha ũgũthe mũndũ, niwe gĩkũgũtha, niwe gĩkunanga magũrũ, niwe gĩkunanga moko kĩhiga kĩu ũretha. Tondu mundu ri igongona rĩake rĩtĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũgũkua na gũtirĩ ũgũthira. Nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ. Ruo rwa gĩkuũ nĩ tondu wa igongona gwĩtĩkĩrĩka. Ruo rũu rũrathirĩire mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa Jesu Kristo rĩetĩkĩrĩka, athĩnjĩri Ngai makĩigua ũiru na makĩigua ũũru, makĩmenya no mamũragire. No nake agĩkorwo thakame ĩno ĩraitĩka ti ta ya Kaini, ti ta ya Habili, ĩno ĩraitĩka ya mũndũ wa Ngai nĩgetha yohore kĩrĩndĩ. Tũtĩĩwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtĩĩe kiugo kĩa Ngai, tũtĩĩwo nĩ Ngai, na ithuĩ tũtĩĩe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jesu akuire nĩ tondũ witũ tuohorwo. Ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, na nĩo agũthamakaga thĩ. Ũguo tuĩtwo mũndũ wa gũthamakaga thĩ. Ũtuĩtwo mũndũ wĩna ũhoti mũnene mũno, ũtuĩtwo mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, na ciũmbe icio imuoyo ona athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri. Ketombe tukinya ukamenya ni 12 11 hau hangĩ nĩ tũgathoma rũciũ. Wĩ hau na no wenda kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thambia na ũtherie, honokia. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, nake akanyumbũra twakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩenda gũtũũrio nĩwe Ngai. Ngai witũ rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega no tugi wa Ngai ũikarage hamwe na andũ aya. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nigetha amathomithia matue matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na ithe witũ. Rekei tũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩtĩkanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkũruta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩsupport wĩra wa Kawangware, na nĩ ngũmwĩra thikũ 2-3 twambe tũhoere ũndũ ũcio. No kũrĩ andũ marĩ na account number citũ, kũrĩ andũ mena namba citũ cia thimũ, kũrĩ andũ mena paybill number, ndũkaigue wĩna thĩna. Ũrĩa ũgũteithio gwĩka nĩ Ngai wĩke, na wambĩrĩrie wĩra ũcio immediately. Mũgũnda no nginya tũgũre, kĩaya no nginya tũgũre, na ciaya ici itirĩ na goro. Wĩna milioni ciaku 30 rĩ, 25 rĩ, wĩna milioni ciaku 18 nĩ ũkuona, na nĩ tũgũkĩgũra. Thutha wa mweri ũmwe rĩ, tũkorwo tũgũrĩte na tũkarĩkia na tũgaka kanitha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Wĩrutanĩrie nĩ tondũ wa gũtũrio nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũikare hamwe nawe, ũtwarane hamwe nawe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkũgitĩre na ũkũmenyerere na ũgũtũrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, na wega ũcio wa Ngai ũtwarane nawe mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ ũgwati, ũtwarane hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 11 cia rũcinĩ o nginya thaa 1 ya rũcinĩ.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. We mohini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũra Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihini, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũra Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũra Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũra Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereire arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩyo hihinyĩte, nĩyo ũthondekete, ũkandũra Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV.